Nyũmba-inĩ ya Jubilee, arĩa marahuranĩra iturwa cia Senator, Governor, MP na MCA nĩmeyumĩririe na njĩra nene nĩguo maratathi mao mathũrimwo na thutha ũcio arĩa magwĩtĩkĩrĩka maheo tigiti wa kũhũranĩra gĩturwa kĩrĩa mũndũ acagũrĩte na kĩama kĩa Jubilee. Uma muthenya mwega kuri aria mahĩtũkirio na maiyũkia tigiti na muthenya wa nduma kuri aria kiroto kiao gitanakinyanĩra. Hallelujah. Praise the Lord. Maina Njenga uria ũrahũranĩra gĩturwa gĩa Senator kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ũmwe wa arĩa monire nduma thutha wake kũimwo tigiti nĩ kĩama kĩu. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kinyanĩria kĩama-inĩ kĩa Jubilee, kĩama kĩa Jubilee gĩtikwenda gwĩtanio na Maina Njenga nĩgũkorwo ndahingĩtie gĩkĩro kĩa wĩigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire thĩinĩ wa ũtongoria wa mũingĩ na torĩa chapter 6 ya gatiba yugĩte. Maina Njenga ararĩ na ũcamba atĩ nĩwe ũkwamũrwo kũnyitĩrĩra tigiti ũcio mwena wa Laikipia gĩtĩ-inĩ kĩrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ gĩikarĩirwo nĩ Gigi Kariuki. Nakuo mwena ũngĩ, igoti nĩrĩgirĩtie kĩama kĩa Jubilee kweheria mũikarĩri gĩtĩ wa ihinda wa kĩama kĩu kaunti-inĩ ya Murang'a, Samuel Kamau na mwandĩki Samuel Macharia nginya rĩrĩa cira ũyũ ũgathikĩrĩrio. Kũrĩ na rĩendekithia rĩa gũcenjania erĩ aya na Jane Wanjiru na Joel Irungu. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 14 cia mweri ũyũ igoti-inĩ rĩa gũtuithania macira makoniĩ ciama cia kĩũteti. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.